Kwa sasa kabisa mama Chemtai Chemtai aliolewa yeye pia. Chemtai ameolewa pia, yeye na watoto 4. Watoto 4. Alafu mimi nilipata mtoto nikamname babangu hata kama simjui. Sasa nataka umuongeleshe na mimi najua hii sauti Mungu ataipea nguvu kabisa, na uwezo, itapenya milima na mabonde kule sehemu za Rift Valley huko Western kabisa, na mzee atapatikana. Amen. Yes, mimi najua wewe unamwamini Mungu kabisa. Haya, ongea na mzee. Mimi naitwa Pelis Kadhure. Dadangu alikuwa anaitwa Chemtai hiyo wakati babangu akimjua. Baba alikuwa anaitwa Philip Shikuku, na kuomba baba na kutafuta sana, nataka mwambie mama, mkumbushe yule mama alikuwa anaitwa nani? Nataka kukujua ulikuwa umeoa Mary Mudhoni kutoka Meru Chuka, mlikuwa mnaishi wote Rangata Barracks, but ikatokea shida ukashikwa na mkapoteleana na mama hivyo. But mimi nimekuwa mkubwa, sistangu ni mkubwa, tunakutafuta, tunataka tukujue na pia tujue familia yenu, tunataka tujue nyanya pia. Tutafurahi sana tukikuona baba. Yani mpaka umenemu mtoto after. Okay. Na hata kama simjui huwa natamani nimjue tu sana. Philip Shikuku, kama unatusikia mahali popote pale, ulikuwa na mwanajeshi pale Langata Barracks miaka ya 1986-87, si ndio? Na huyu msichana ambaye ulizaa anaitwa Pelis Kadhure, yuko hapa, shakuwa sasa mama. Tuko na Chemtai, sasa ni watu sasa wamekuwa wa mama, wako na watoto. Sasa wewe weza kujitokeza. Hata kuna mtoto huyu amezaa anaitwa Shikuku, akamname jina yako. Please, huyu msichana nataka kujua weda kwa mwenye vava uniki. Nataka kumjua zaidi kwa vile pia maimamu najua aliolewa mahali pengine, tukabaki na nyanya, but it's like pale home ni kama sisi hawatutambui kama familia ile. Sana unataka kupata ile sense of identity. Alafu pia nipate love of a father. Sijaiita mtu baba, mimi nasikianga tu watu wakiitana daddy, baba. Mimi sijai, hata huwa natamani sana. Alright. Mzee Shikuku, mahali popote upo pale, ninajua sasa huko. Mama ako na miaka kama mingapi hivi? Mama sijui kama 40 something hivi. 40 ama 50, sijui. Mtu alikuwa na wewe ulizaliwa when? 88. Mtu amezaa akiwa kama 50 hivi nadhani. Tuseme akizaa alikuwa huyu ako na 50 something. Nadhani sijamuuliza lakini. Sasa mzee tutampata, na hakuna hata ndururu tutapata, tutakuitisha kabisa. Na huyu mtu ashindwe kabisa. Na ile line hiyo namba nyingine alidelete wakati ulikuwa umeicapture. Sikuwa wakati niliendelea kuongea na yeye nikampatia namba, nikamwambia namba yenye Manyari anatumia kwa WhatsApp ni 0721 mwisho 901. Akaitoa hiyo haraka haraka na nikamwambia hii message na iforward kwa hiyo namba, si ndio withdraw haraka. Sasa unajua ile jina hiyo jina inatoka Zipora Matoke. Alikuwa anasema ni secretary hiyo. Lakini akaniuliza ama nikupatie namba yangu unitumie, ndiye akaeka hiyo sijui 0768 but sikuwa nimeishika vizuri. Withdraw hiyo sasa. Atashindwa kwa jina la Yesu. Na huyu atashikwa. Na ninataka kupeana ilani ama warning. Ndera kuheana onyo kwe mundu wothe ungegeria kuhingura page ire itania na ni acoke akoni andu. Ucio ni akuonana na watho na tikaundu kahuthu. We ni ugukurira njera we. Kabisa. Anyway, that is very wrong. Kwaja guthii gukora andu mena nijue ni ungiatumire kabisa Manyari. Because you are doing everything sana kwa sababu wakati nilipata hiyo nilimfuandia message nikamuuliza ni kweli huwa mnaitisha hii pesa inaenda kwa secretary? Akaniambia hapana. Ndio nikanyamaza na nikamjibu tu nikamwambia kazi nzuri Manyari. Hata sikumwambia nilijua. Ningetuma kwa sababu mimi kabisa nataka nimjue babangu.
Alright, na sisi tutampata kabisa na Mungu atatenda maajabu kabisa. Mungu akubariki. Amen Manyari. Na pia kazi nzuri wafanya Manyari. Sisi tukiwa pale nje tunakuombea sana. Mimi nakuombea kabisa juu unasaidia watu wengi. Mungu akubariki. Asante. Nataka ukiendelea hapo kuna haka clip nataka uchukuliwe na ujamaa wetu. Useme tu wewe unaitwa in short useme unaitwa Peris Kadhure. Na unatafuta mzee anaitwa Philip Shikuku ambaye alikuwa mwenyejeshi kule sehemu za Langata Barracks. Na hii habari ikimfikia afikie Manyari hivyo tu. Okay. Anza saizi. Mimi naitwa Peris Kadhure. Dadangu anaitwa Chemtai na kutafuta wewe baba Philip Shikuku, nyumbani ilikuwa Mosop. Naomba nakutafuta nikiwa Kameme. Ukipata hii habari tunataka tukujue, utafute Manyari original. Namwambie alikuwa mwanajeshi. Ulikuwa mwanajeshi Langata Barracks, ulikuwa unaishi na mamangu anaitwa Mary Mudhoni na kutafuta baba. Ukipata hiyo habari mtafute Manyari original, utampata na utanipata. Thank you. Yeah. Thank you. Na hiyo ujumbe tunaipeperusha kwa sasa hivi kwa mitandao yote. Kabisa. Na tutampata huo mzee. Thank you. Asante sana Manyari. Leo deda ume uthio geithanirie wajira ikaraga ku Mombasa Bombolulu. Na watu wa Bombolulu wanakusikiza leo sana. Wasalimike sana na ufanye venye tumeongea. Asante. Msao ni ugo post kanyamo kau kama ile tu wewe. Katibu. Manyari. Thank you. Kidogo nadhani nimwachie Nongari ama. Tembea pande ile nyingine mtapatana na Nongari. Ni sawa, asante. Sasa anyway. Okay, karibu. Rĩu Ngai amũrathime na mweke wega nini njui no mohoyagira mahoya maingĩ nĩ mũtũbataraga tondũ wĩra ũyũ wĩ thũ nyingĩ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo matekũigua wega nĩ wĩra ũrĩa tũrutaga kana rĩngĩ mũndũ ũroraga akaigua ũru akarigwa atĩrĩrĩ wĩkago rĩu wakinyira hau atĩa wakinyirio hau atĩa Ngai katangĩoire mũndũ ũngĩ Ngai oire oro ithuĩ koguo rĩ ti wega kũigua ũru wekĩrwo kĩrĩa ũgwĩka rĩ we ĩtĩkĩra atĩ nĩ Ngai ũcagũrĩte ithuĩ tũrute wĩra ũyũ na nĩguo tũteithie andũ handũ ha kũigua ũru na gwetagĩrĩra andũ makagũa gwetagĩrĩra andũ makona ũru ko tangĩeterera maũndũ mega weterere Ngai akũrathime weterere Ngai akũrathime na wĩra na mbeca weterere Ngai akũhe mũthuri weterere Ngai akũhe mũtumia weterere Ngai akũhe mwana weterere Ngai akũhe nginya nyũmba yaku ona broti ciaku ona ngari watiga kũigua ũru tondũ rĩu kĩrĩa ũgwĩka we ũgũkua mbere nĩ stress na pressure na tũgũthike no tuonage oro gũkũ. Alright. Rĩu rĩrĩa tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ tũreherwo mũgeni ũcio ũngĩ Muthoni tũtindĩkane nake na tũrĩrĩkia thaa 4 cia mũthenya koguo twĩna ithaa rĩngĩ rĩmwe nĩngwenda ũthikĩrĩrie maũndũ maigana and at the same time nĩngwenda he mũndũ ngwendaga kũhũrĩra thimũ mwanake thiĩ kũrĩa ndatũma namba ĩyo mũndũ gwĩtwo Muge wa People Daily. Asante sana ndona wĩ chonjo na Nongari na mbere ya mwanake ũrĩa rĩ nĩ ũneire mwathani ndacoka ndamĩikia kũrĩ Ngai gatwĩha thutha wani tia gũtheka nĩno rĩu ũrenda atĩa bairo ibuku rĩrĩ egwĩtwo Kadhure one marĩtwo ũrenda Alright, thank you. Na tũgĩthiĩ oro na mbere wambe ũririkane thĩinĩ wa Cheza Sita ũrora namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ũgacikĩra thĩinĩ wa 24224 24224 namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ cithombocanio ciĩkĩre thĩinĩ wa 24224. Asante sana 24224. Aya Alex Jamii Pishori Rice Alex wa Jamii Pishori nĩ mũndũ ũcio wandakaria ndoiga rĩu rĩkĩru andũ acio matoiguagĩra ũiru rĩ rĩu ekũragwo nĩ pressure na stress akue na tukamũthika na tuonage oro gũkũ rĩu Alex aroria atĩrĩrĩ ona twamũthika no agatuonaga tondũ maroho mao makoragwo makĩũrũra gũkũ nĩcio ciĩtagwo ngoma. Ngoma nĩ maroho ma andũ arĩa makomete. Saitani nĩ ũrĩa rĩu ũkoragwo rĩu agĩcina na ũrĩa rĩu ũgacina andũ ũrĩa ũgacinwo nake twana agacinwo. Reke twambe tũigue rũgano rwa mũndũ gwĩtwo John tũigue nĩ atĩa rũrũ nĩ rũgano rwa ũhotani atĩ mwanake ũyũ twamũrutire thĩinĩ wa street
tukimwonania na andu ao kumanagia na hau uguo riu mwana kioyo akomaga nja riu akomaga gwake na riu ni aratigarire agitigana na bangi. He a very honest man. Ajirire riu aratigitiga Chaves riu ni aratigire reke toigue mwana kioyo ria ahana. Mr. John etagwo John Waithanje tiguo John Waithanje. Haya na rugurugano rwa mutumia uria wa mbeca unjire twakinyire cigana. John Waithanje we mwega? Haya mwathani agocwo muno no igure arageithania John. Ate ndiraiguire niki urekire ate ni urahonokire? Ndeta gathimo gaku ndugikuhiririe tondu urakiaria wi kuraihu. Gathimo uraria wi kuraihu. Ni unajigua? Kena gathina. John. Riu ni unajigua? Riu ri. Wajira ni urahonokire. Na riu Chaves riu watwarire ku? Ogegatei? Ate? We ko thaici? We hakuwe na sister yaku? Tondu we na hakuwe na sister yaku tondu tuhure thimu ingi tondu ino yaku ina ini rioru muno. Nene tu akiko thina. Dokiume hau nja hau uguo kiurura rure. No riu wi chonjo? Wi chonjo. Okay, ndera gukuhe ndumiriri njega ati mundu gwitwo muthuri ti George Kagimani arakurehire nyumba mieri 3 na hena irio mugutumirwo. Ha? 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 Ati haiza mutewe hau. Mwana ke ukaino agacoka muteithie muno. Ajira hurira rura tha gaithano haiza mutewe haha. Na nwe mundu ndahenanagia. Mane muti arenda kwa haiza. All right, nitoke muhurira twena mwari wa ithe witu we mwega. Waro waku? Poa. Nataka ukaribie microphone dada yetu. Kabisa. Sasa wewe unaitwa nani? Ann Waini. Ani? Waini. Waini. Ann Waini. Ann Waini. Wewe Waini ni ya kutoka wapi? Ni ya Kikamba, Kiluya, mawa? Kikamba. Kikamba. Wewe Waini. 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 Kabisa. From umetoka wapi? Embu Mwea. Embu Mwea. Wewe unatafuta nani? Mamangu. Mama. Yeah. Mama anaitwa nani? Emma Wajiku Mwangi. Emma Wajiku Mwangi. Kumako? Muranga. Muranga hado hetagwo atia? Morua. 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 Kuna place inaitwa Morua? Niliambiwa hivyo. Haya, mundu gwitwo George Wavero ri. Etagwo atia? George ule correspondent witu tumus. George Kimani, sorry. George Kimani. Tajira kana ni kule kundu gwitagwo Morua. Please George Kimani na ihenya jera kana mundu ungi please ukuigwa ndumiriri na ihenya Muranga kundu gwitagwo Morua. Aya aletha mwiritu uyu gwitwo Ann Waini kuma Embu, aletha mamu wao gwitwo Emma Wajiku Mwangi kuma Muranga Morua. Riu ri baba wanyu wetagwo atia? Daniel Muli. Koguo waciaritwo Daniel Muli. Munakanga na baba yako? Na mashoshi. Na shoshi yako. Kwa hivyo sasa Embu kuna Wakamba? Ya Seliza Karaba. Karafa? Okay. Lakini huwa mmetangamana wa Embu? Tutakuanga tumemix. Wakirinyaga? Wakamba? Sindio? Alright. Leo kurathia atia munene? Twe sojo? Ukirora ithaa riria tuthiete rore? Twe sawa? Aya. Aya. Twina mwari wa ithe witu wi haha ure etagwo mundu gwitwo Ann Waini na aretha nyina wao. Ria muico monanite na mamu wanyu ri? Mi sidai muona. Aliniacha nilikuwa mdogo.
Alikuacha ukiwa mdogo. Kuna mtoto alienda na yeye? Hapana. Haya. Kwa hivyo alikuwa amezaa tu peke yake na wakiwa na muli. Akakuacha. Ni vita ilitokea. Okay, ni zile vitu za kinyumbani, wacha tuache kuifiku. Shinda tukisema ni nini. Si ndio? Wewe uko na miaka mingapi sasa hizi? 23. 23. Umeolewa? Hapana. Bado. Unachapa kazi. Lakini unajua kuna wakati utafika utaolewa. Sasa hii maneno hii ya nyumbani utapatana nayo. Okay, nasema utaelewa chenye pengine kilifanya mama akatoka. Kwa hivyo usimblame. Sawa? Kwa roho yako unasikia je unamblame mama umemsamehe? Mimi naweza msamehe. Hata tayari ushamsamehe. Nishamsamehe. Hata hauna nini na yeye. Hapana. All right. Mundu ogwitwo Emma Wanjiku Mwangi kuma kuria Murang'a. Kundu kuretwo Murang'a, tawajira yetagwo Morua. Nakendole ka ndatumirwo message ni Morua. Mundu kuona George Kimani amwire ni arethwo ni man nyari amwire kana Murang'a ni kundu gwitagwo Morua. Aya. We kuretwo kuaitwa Mwirua, kuretwo Mwirua. Na riu kae wanyandikira na gikambo nawe. Jerry, noni sawa. Wetagwo Mwirua. Andu a Mwirua ni nywe ndirariria. He mutumia wetagwo Emma Wanjiku Mwangi na ni ahikitio na mundu gwetwo Daniel Muli. Magiciara kana getagwo Ann Waini. Kana gaka twina ko guku riu ni kanenehire ta we yumirie. Ene ndero gwetagwo Mwirua. Andu a Mwirua after Keno and before arriving Sabasaba. Togwitikia u from Dr. Kelvin Munene. Mwirua haya nake ningia njira atirire gwetagwo ukielekea Kiriaini which is which. Andu a Murang'a ta njirai. Mwirua ni a Murang'a town. Francis Mugera Mwirua. Aya which is which. Aya andu a Murang'a Mwirua nitwera mutumia gwetwo Emma Wanjiku Mwangi wahikitio ni Muli inywe niwe turetha kairitu ni kanenehire paini. Nataka umuongelesha mama. Okay, ndenda gukwariria we ngikona murajigwa andu akura Murang'a kurwo gwetwo Mwirua twina mwiritu wi haha ni ndu icio muraria muthoni ira. Okay. Muthoni ni uragambia muno ria kirata kiu kahora na mukindigiria riu ri andu a Murang'a kura gwetagwo Mwirua inywe turetha afu muthoni riu ikare we stand by na kamera gaka ni undu wa maundu mairi matigare ona ndugatinde ugitwara nja tia utwara nja oka. All right, kuria kundu gwetwo Murang'a Mwirua mutumia gwetwo Emma Wanjiku Mwangi niwe turetha mwari haha waciarie kana getagwo wa Ann Waini wina Daniel Muli maikaraga ku makutano. Muikaraga makutano ma Mwea. Muikaraga makutano ma Mwea. Kana kanenehire. Riu ni mwana ni anehire ni mutumia riu ena miaka 20k ukona 23 years. Please onya de mwanirie na ithuĩ. Na wewe ndenda we uhure star 710 hash. Star 710 hash. Star 710 hash maundu magire. Ndenda mundu gwitwo oto confirmere ko gwetwo Mwirua Mwirua. Okay. Aya, riu ndreda uhure star 710 hash box ithathatu cagura box imwe. Kama keo niyo ina bia ciaku. Mundu ugwitwo Daniel Kibe onake riu ena ciake 239,000 Kenya shillings na mundu ungi nake wina ciringi magana meri ma 10 tigiri magana meri ma 10 onake no igwa nake magana make meri me iguru ngiri magana meri. All right, Mwirua ni home ukusijui hukunya Kihai Francis Mugera. All right, na nituretha mutumia gwetwo Emma Wanjiku Mwangi lero hore star 710 hash pass 3 mwena ore ungi. My sister, tera wariria yo mama umwire atiriri ni njita ni ukwata kwali na ikuyu kana kwali ate
aria tukania etiguo we changanya ugia tiriri we uretha mutumia wetagwo Emma Wanjiku Mwangi kuma kuria Murang'a Mwirua uga Mwirua Mwirua ni the correct pronunciation ni Mwirua na we wetagwo Anwaini na mamu wanyu aikitio ni Daniel Muli mwira ni wanenehire ni we uretha sawa all right kwa majina naitwa Anwaini ndiretha mamu wakwa aikitio Hebu Moya Karaba haikitio ni Daniel Muri Kitonyi na maikaraga makutano ariu ni ndirakwetha mamu ndirakomisi ndirenda gukuona ona korwo tutukikara bantu hamwe ndiramisi nguone So mom, please kama uko hai, kama unanisikia nakutafuta sana. Nimekuwa nikitafuta for long but finally nimefika kwa Kameme. So please kama unanisikia, please nakuomba tu nitafute. Akutafute tumwambie hivyo. Nitafute. Togoro ni yoka mwana huyo. Naelewa mambo ya familia ni si rahisi lakini mom please hata kama utarudi I personally na kutafuta kama mtoto wako so please kama unanisikia nitafute tu tafadhali. Mutumia gwetwo Emma Wanjiku Mwangi igwa kiriro kia mwana waku karia waciarirwo gatiga ge kanini riu ni anenehire ona arakwira mami ni ona ndire na uru ni njui maundu ma family ni maritu na ni ona ndire kumenya gitumi kiria giatumire ure ona ndirenda ucoke gwa baba ndirenda tu uke tuonane. Icio ni ciugo cia Anwaini uria umwaciarire na mundu gwetwo Daniel Muli na nderwo kuria Murang'a gwetagwo Mwirua na riu ngarigwo Mwirua ino ni iriku exactly. Aya George aranjira atiriri Mwirua nirio itura ria mbere wadi ni ya Gaturi umeta Murang'a town along Murang'a Kiria-ini road. Oh exactly immediately wari garowirwa Mathioya. Mwirua nirio itura. Thank you nderwo adwa Mwirua ikone muranjigua please aya ndandikirwo bro niko juu ya mti aya demuringi na mundu ni mundu very honest. Yes we muteiguru ate mwa muthemba uriku wa ikorofia riu wanjira maundu mothe ni uraigire thi riu aikwara ni rithathi wena wahuritwo rithathi wahuritwo rithathi ya mukuguru kana mutwe wahuragirwo rithathi niki ni thimu waguthaga ukiura
Rĩu na njĩra nguhĩ ũracemania na mũndũ mũhũrĩre rathi. Rĩu na njĩra nguhĩ wacemania na mũndũ ũyũ wakwĩra nĩ rĩthathie. Koguo ũronire nĩ gũthaka ũthakaga na Ngai we. Rĩu ũrona ũmũcokerere. Alright, rĩu rĩ tondũ twĩna gũkũ ũguo nĩ ndakena nĩ kũigua nĩ wĩ chonjo na rĩu ndĩrenda rĩu nĩ ndĩgũcerera hĩndĩ ĩmwe na kũu Naikuru na rĩu rũciũ ũgathiĩ kanitha ũmere nĩ mwarie na ndagĩtarĩ wa njanjo na ũikare ũkĩnyandĩkagĩra ka message ũkanjĩra ũrĩa ũikaire. Thank you. Na rĩu nĩ ũrarĩhirwo nyũmba ningĩ nĩ mĩeri ĩngĩ 3 na heirio gũtũmĩrwo nĩ no ngari kũhĩtũkĩra nĩ George Kagima kũhĩtũkĩra no ngari githĩ tiguo. Thank you. Aya ucio nĩ mwanake ũrĩa wĩtagwo Waithanjĩ na rĩu Waithanjĩ rĩu agĩrĩte biũ rĩu nĩ mũndũ mwega rĩu nĩetĩkĩrire mwathani rĩu rĩ waeni enda ume muthie na no ngari na nĩ njũĩ nĩ tũkuona mamu wanyu. So thank you. Githĩ tiguo. Kuna kitu umeitishwa kukuja hapa kwa Kameme? Hapana. Sisi huwa tuitishi watu, kwa hivyo hao wengine ni maconmen, si ndio? Sawa. God bless you. Sawa, na mimi tutapatana na mama atakuja. Rathimo muno. Mutumia gwetwo Emma Wanjiku Mwangi, please woi weyumirie kuria kurugo gwetagwo nĩ Mũrua. Kurugo gwetwo Mwĩrua wahikĩtio nĩ mũikamba wetagwo Daniel Muli. Mwana rĩu echonjo nĩ anenehire nĩ mũirĩtu mũgima. Nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia. Aya. Mũndũ gwetwo Warĩnga Mathioya umĩte Warĩnga Mathioya umĩte kĩrĩa-inĩ nĩ ma nĩ nderwo Mwĩrua. All right, thank you. Nyake hai. Habari zenu? Nzuri. Mwe chonjo. Rugano rwa tumia ya na mutumia na muthuri ndĩra twarie nĩ rugano gwenda tũigue na rugano ithuĩ twĩkĩrĩtwo mũkonde. Ithuĩ tũrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ twenda matũhe ũhoro ũrĩa kũrathiĩ. Magĩire kana 2 weeks ago maroiga atĩ kana karĩa manengerirwo ti kao na kana karĩa manengerirwo nĩ gakuo manengerirwo kana gakuo na heka ũndũ ndĩrenda na ũyũ ti mũrũgamo wa Kameme kana mũrũgamo wa Manyarĩ kana tabarĩra ya njanjo. Ici nĩ ndeto iria na ithuĩ awa 90 tondũ getagwo Kameme kayũ ka mũingĩ tũigue ũrĩa maroiga kumanagia hau tũthiĩ ikereka rĩu rĩngĩ na ngwĩciria tũkĩrĩ oro na ndagĩka cigana ũna. All right, rĩu rĩ ndĩrenda tũthiĩ na ihenya inyuĩ ndĩrenda kũmũhe o ndagĩka rĩu ici 12 ciathire ũgũcoka gũthiĩ atĩa tũnyonge. All right, na ihenya. All right, but in the meantime nyambe gũtũme thĩinĩ ũhũre *710# *710# maũndũ maku megũkorwo me chonjo box 6 cagũra ĩmwe maũndũ maku makorwo me chonjo. Rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ na ihenya mũrĩega wĩtagwo niĩ marĩtwa njĩtagwo Virginia Muthoni. Virginia Muthoni. Na mũthuri ũyũ waku marĩtwa njĩtagwo Francis Maina wa Mũkami. Maina kana gaku nĩ kana gaku ka mbere tũraria ũhoro wako? Nĩ kana gaitũ ga kerĩ. Aya rũgano rũrũ rũrathiĩ atĩa? Mũtumia mũkĩmũtwara thibitari atĩa ĩrĩkũ? Tukĩmũtwara Naivasha District Hospital tarĩki 23 twĩna itanya atĩ nĩ akũkĩheo mwana wega na ainũke nake. No thutha-inĩ mũico tũtiakorirwo tũkĩinũka na mwana amu ũrĩa twakorirwo tũkĩnegĩrwo arĩ mũkuo na mageria maitũ ma gũkinyĩra mwana ũcio nĩ twoimirwo kĩhoto gitũ twĩ ta aciari. All right, ndĩra kwaria na nyina wa mwana. Nyina wa mwana? Rĩu rĩ we ũgĩgĩthiĩ gũkĩgĩa kana na wakĩire kana wega? Ndathire kwĩ mweri 23
ngitwarwo theater mweri 24 rucini thaa 4 ngiko operation no ni uria njui tondu kana nginya kambere ndaheirwo through CS mwana ruto ndani wonagio no korio gender ya mwana riu ni moya mwana matianyonirie mwana na matianjuririe nginya gender ya mwana riu after kurutwo theater he andu tutwaragwo tuganduke niguo tuheo mwana niguo uria wanjikaga operation yokire akinjurika ni ndi mwana ungi ngimwira ni ndi mwana ungi akinjuria how old ngimwira na miaka 5 niguo anjiririe ati mwana uria ndaciara ima na condition na arira ahuhia rimwe akua makinjurika ni ngwenda kuona mwana ucio ngimera ni ngwenda kuona mwana makinjuria ka hena family member o wothe uguka ngimwira mubaba wao ni eguka na mathaini ru makinjira wona moka ndimwire mathithieta riu baba wa mwana ukari ngimutariria uria gwathire athi kuona mwana akigirio kuona mwana akiuria riu aragirio kuona mwana niki na mwana ni wake makiambia kumwariria uru akiinuka riu niguo mathaini ru okire akiruta fujo the following day makionio mwana ucio riu mukuuo. Haya, nawe ati we uroiga ucio tuwe mwana waku? Ni ndagire dauti tondu kindu kia mbere mwana uria tonirio maugire mwana wakwa ni premature ndakinyite guciarwo no mwana uria tonirio ri ni mwana munene agacoka ni ndatwarite pampers ya newborn small no mwana ohetwo pampa raj akahumbirwo akohwa agakinyio nginya githuri na ni mwana newborn kogo inyo ati na njira guhe moro ucio tu mwana wanyu. All right, riu ri ena undu ungi ni moigite ni mukwenda gwikwa DNA no ngari mutumia ucio ngi ni ukumarehe maikare oro ha tondu ndagika ci me haha eke maigire tondu ani ni ndarikia nao tondu ndagika itikarite icio nini muno 9 minutes ayo ni kurikia twari riu ri koguo no moigire ni mukwenda gwika DNA ndo tugire ni tukwenda DNA itaumite thibitari magitwira ati tutingikinya bei igoro tukimwa ni tukumwe mori bia cigana matwirire DNA sio ka pesa ni pesa tukimwa ni tukumika magitwira tumoime thutha matutware ku ofisi ya uri munene uri gutu direct kwa DNA riu matutwara handu matonithani nake matwikitiria andu a counseling. All right, koguo nyi murenda kugo cio ti mwana wanyu? Okay, andu a Naivasha General Hospital kwena andu me haha ni client anyu mena complain, please ni tukwenda mu respond kuri andu aya na gukimenyeka ni atia ni maigite ni mekwenda DNA mwana acokire gutwarwo kucio twirirwo turute bia disposal thibitari na twathi kuona rumona moshariri tukigirio kumuona tukirwa ati as long as ni turihite tutibati kumuona ni mamuthikite riu maigwa ni turakinyira ri maraposti marauga ati mwana moshari moshari riku Naivasha. Haya no nyende muthie kai okay ra tugwika ri no nyende muthie muone no riu ri kuratuika ni mwana wanyu ekuo marugire moshari ni marapostire na department yao maraposti okay Facebook ine kana na ndina nyamu yo marapostire maruga mwana moshari. All right, no gari nyuma na andu aya tumenya post yo tucoka tumenya atiriri mwana ucio githe twamwenda gwika DNA akoro DNA ithuita tavarira ya njanjo na thikiriria itu ne to sponsor DNA yo fatane mamwonie mwana mwere ne to kuona bia sawa mugathie mande mutohe report aya no gari ndehera andu aciangi. Thank you so much ni tondu wanyu gukorwo mukinyitanira na ithuĩ tabarĩra ya njanjo kuma hĩndĩ twanjĩrĩirie thaa 3 cia rũcinĩ nginya rĩu rũcinĩ thinacara nginya rĩu ciĩhandĩte thaa 4 ĩtigĩtie ndĩrenda acio magathiĩ mũthenya wa Monday akorwo mwana akĩrĩ ho rĩ mũndũ gwĩtwo Mũthoni rĩ githĩ matirakiuga mwana wao nĩ ũcio, then we are going to sponsor that DNA very fast. We are going to sponsor that DNA. Ne twari na rugano twari twika muthenya wa Saturday ugicoka ugikobofana na rugano ruru rwathiaga atiriri mutumia wikaire haha ri mutumia uyu ari na ciana ciake igiri aciarite na mwana maito we mwega ni kwega witagwo Alice Nyambura Alice Nyambura ciana waciarite igiri kana getagwo atia
Beatrice Wairimu, Stephen Mwangi. Beatrice Wairimu, Stephen Mwangi. Na Stephen Mwangi. Andũ aya rĩ nĩ ta gũciarwo mwaka ũrĩkũ? 93, 95. Aya nĩ andũ agima rĩu thaa ici. Rĩa mũico kũmona wamonete rĩ? 2000. Year 2000. All right. Twĩtwo nini? Ngiuma kuo. Okiuma kuo. Wanjĩrire nĩkĩ gwathia na mbere? Nĩ mũthuri ũcio rĩ ndahikĩte rĩ nĩ kũhũraga mũno. Na rĩrĩa ahũrire mũno ngĩona ndigũikara kũu rĩngĩ. Ũkiumĩria? Ngiuma ngĩthiĩ no ndacokire ngĩcoka rĩngĩ. Ndathiĩ ndagacĩra hanini ngĩona rĩu no hote gũikara na ciana rĩ ngĩcoka kuo rĩngĩ. Ndacoka kuo rĩngĩ nĩguo ahũrire. Ona ndarekire ndĩmone. Kwoguo ndathiĩ ndiacokire rĩngĩ. Okay. Rĩu rĩ ciana ciaku rĩ mũndũ gwĩtwo Wairimu na mũndũ gwĩtwo Stephen nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria nao na mheshimiwa Nũngari ũhoro ũcio na hena tata wao ile tiguo tata wao ũrĩa ũkoretwo anga cousin arehe ciana icio. Unfortunately nĩ maregire kuoya thimũ citũ na nĩ twabangĩte everything. Ciana ciaku nĩ twacibangĩte everything nĩ twabangĩte. No rĩu rĩ nĩ ta hena kaũndũ ka ngucanio gwĩcia either ciana ici poisonwo nĩ andũ aya makamenithanio makahana ta maramenithanio nawe. Rĩu rĩ ithuĩ nĩ tũrutĩte wĩra witũ tũgakinyia hau. Ũndũ ũrĩa ingĩenda gwĩka tondũ ciana ici nĩ ng'ima rĩ ndenda rĩu marĩrie wĩ hau. Ũmere mũndũ gwĩtwo Wairimu na Mwangi niĩ mamu wanyu. Na kũngĩkorwo no korwo nĩ twahĩtanĩtie na baba wanyu tũtiahĩtanĩtie na inyuĩ. Mere rĩu magwethe tafadhali. Okay. Marĩrie rĩu hau. Beatrice Wairimu na Stephen Mwangi niĩ nĩ niĩ mamu wanyu. Na kũrĩa ndamutigire moko-inĩ ma baba wanyu. Ona ndathiĩ kwoguo ndigwĩciria ndamutigire moko-inĩ moru. No rĩrĩa ndacokire kũmũgĩra rĩrĩa ndokire kũmũrora rĩngĩ baba wanyu ndetĩkĩrire ndonye kũu ona ndetĩkĩrire ndĩmuone. No nĩ kũhũra ahũrire na akĩnjĩra thiĩ na akĩnithirite atĩ ona no angerengerwo na ndikanacoke kũu rĩngĩ. Kwoguo niĩ ndathiĩ nĩ ndacokire thutha ũcio ngĩanjĩrĩria kũmwetha na ngĩcaria njĩra ya kũmwetha. Thutha-inĩ ũcio nĩguo ndacokire ngĩciria no njũke gũkũ kwa njanjo nĩgetha njũke nyone kana nĩ ngũmuona na nyone kana nĩ tũkwaranĩria na inyuĩ. Na nĩ ndĩracokia ngatho nĩ tondũ nĩ ndaigua nĩ muonekire na mũrĩ oho na tondũ nĩ njũĩ nĩ mũraigua na nĩ mũraigua thaa ici ngũmwĩra niĩ nĩ mamu wanyu. Ndenda rĩu mathaithe ũmere. Na ndĩmwĩre nĩ ndahĩtirie nĩ tondũ wa kũmũtiga na ingĩhoya ũrekeri mũtuĩke a kũndekera na ndingĩmũtiga ndĩna ũru tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩciara ciana ciake na acoke acitige. Kwoguo niĩ ingĩhoya okorwo nĩ mũraigua biũ nĩ ndĩmũrakarĩtie na nĩ ndamũrakaririe mũndekere na mũngĩenda tuonane rĩngĩ no tuonane nĩ tondũ niĩ ndiamũtigire nĩ kwenda ndamũtigire nĩ tondũ wa mbara na kũhũrwo kũrĩa ndahũrirwo ndĩmũhũre mũno tondũ ona haha mũtwe na haha thutha nĩ ngoragwo na kĩrema kĩrĩa ndahũrirwo mũthenya ũmwe ngĩgwa thĩ nginya ngĩtuĩka wa kwĩrigwo. Kwoguo niĩ mbara ĩyo nĩyo yatũmire nyumagare na ĩgĩtũma thiĩ na nĩ tondũ ndĩho thaa ici na nĩ tondũ ndĩramũcarĩtie niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩmwĩra no tondũ mũrĩ anene na mwĩna mĩciĩ yanyu na okorwo mũtirĩ nĩ mũkagĩa niĩ ingĩmũthaitha tu mwĩtĩkĩre mũgoka mũnjethe nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ mũkanjetha mũgoka tu mũnjethe na rĩrĩa mũkanjetha nĩ mũkanyona nĩ tondũ nĩ ngakorwo ndĩho
na Ngai nä ekundeithia njikare matuko maingä nginya rä rä a tukonana na inyuä rä ngä. Wow, niä korwo ciana icio no cinjigue thaa ici mugambo uyu turaigua haha urerwo ni nyukwa ati umwethe riu e muoyo. It doesn't matter what happened. We mutiahitanitie na nyukwa ni thoguo mahitanitie na nyina na icio ni mbara ciake mucii no aigua mutumia wahuritwo nginya na thutha ni ari kirema. Inyue mutiagirwo ni kuingirira. Please gutire mami ungi mukona na nie ndikwenda mugathie kumwetha na gugituika uguo ati hindi ria mbirira-ini na igua ria mwera ati ni mukamwetha. Please acio maramwira acio ti nyukwa gukinyia hau na ni muri ciana ingi no nyende muke mumenyane nacio na andu acio maramwira tondu tuu maramwira ri mumenye ati acio ti anyu. Niä ona no njugire ona mangä mahenia mamere ndirä mamu wao. All right, thank you. Ithuĩ nĩ twerwo nĩ twakiria mathaa nĩ gũthiĩ rĩu. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Muthoni. All right. Aya.